Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuma na kĩrĩkanĩro na tumanagia atĩ wona ciĩhanda thaa 10 nĩ ngũka na matemo ma mohoro nĩmo maya. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Akristiano nĩ manjĩrĩirie thikũ 40 cia wĩnyerekia kũrĩa mahakĩtwo mũhu ithithi-inĩ arĩ kĩririkano kia mathĩna na mĩtangĩko mũtũrĩre-inĩ, makĩanjĩrĩria na gũkũngũĩra igongona rĩa mitha makanitha-inĩ mao. Mwaka ũyũ ihinda rĩa wĩnyerekia rĩnyitanĩte na ihinda o ta rĩrĩ harĩ wĩtĩkio wa Aithĩramu, makĩanjĩrĩria mweri mũtheru wa Ramadhan. Charles Gĩkunga wa Kariũki aratũhingũrĩra matemo ma mohoro na riboti ĩno. Akristiano agatoleki mokĩrire gũkũngũĩra igongona rĩa mitha kanitha-inĩ ĩrĩ njĩra ya kwanjĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia makĩhakwo mũhuthithi. Nĩ ihinda rĩa thikũ 40 rĩrĩa etĩkia mathĩtwo kwĩhinga irio na kwĩhata kũrĩa nyama mũthenya wa gatatũ ka mũhu na Jumaa ciothe, makĩnyitanĩra harĩ kũhoya na gwĩka ikĩro cia tha. Thikũ 40 kũrĩa werũ-inĩ akĩhoya ona akĩaka kũrĩa na kũnyua, naitha tũgerekanagia nake na nĩgetha tũhote kwĩtheria ona gwĩkwĩra wega thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ. Kũringana na batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa parish ya Kikuyu Father Simon Peter Ndung'u, kanitha kũgerera kũrĩ baba mũtheru Leo wa 14, Akristiano morĩtio to kwĩhinga tu kũrĩa na ikeno, no nĩ gũbacĩrĩra mĩario ĩrĩa ũmwe aratamũka nĩguo kwaga gũturania na kũraga mũru na ngoro. Sio kuwaumiza wengine, sio kuwadharau wengine, sio kuwahukumu wenzetu na jirani zetu. Kwa lazima inakuwa ni nafasi ya kurudia Mungu na wenzetu. Na kwa hivyo tunafunga tukijua kwamba ni wengine tunataka kufikia, hasa wale ambao hawana. Nĩ ihinda na njĩra ya mwanya rĩnyitanĩte na ihinda o ta rĩrĩ harĩ etĩkia Aithĩramu, kũrĩa onao manjĩrĩirie mweri mũtheru wa Ramathani. Aithĩramu makĩanjĩrĩria kwĩhinga o ta Akristiano, na ihinda rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũkainĩkĩrĩra o hĩndĩ ĩmwe mweri-inĩ wa Kana. Kafu na andũ arĩa angĩ othe makorwo magĩcokanĩrĩria andũ othe nĩ tũkorwo tũrĩ Ngai ũmwe, tumĩte kwĩ Ngai ũmwe, twombirwo ũndũ ũmwe na ithuĩ tũrĩ ciana ciake, koguo nĩ wega na kũnyitanagĩra hĩndĩ ciothe. Akristiano manjĩrĩirie ihinda rĩrĩ marĩ na matanya ma kũhoera bũrũri na kuona o mũthenya wa Jumaa nĩ mathĩtwo kũnyitanĩra harĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba, makĩrĩhũthĩra gũtega mĩciĩ yao na bũrũri. Kwĩhinga indo iria ciothe wendete, na mũthenya wa gatatũ to mũthĩ ndũbatiĩ kũrĩa nyama, na mũthenya wa gatano mũthenya ũrĩa tũrathiĩ njĩra ya mũtharaba ndũbatiĩ kũrĩa nyama, no wĩhinge ona maũndũ marĩa mangĩ mothe wendete, na gũkorwo tũkĩririkana thabarĩ ya Yesu Kristo, njĩra ya mũtharaba ĩrĩa akorirwo akĩgerera. Ihinda rĩrĩ tũgakorwo tũgĩrĩtiriha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩkinyĩrĩria kiumia gĩa Palm Sunday. Kũhakwo mũhu nĩ kĩonereria gĩa kwĩrega na gũkua mĩrigo na wũigĩrĩrĩki ũrĩa ũmwe ahetwo mũtũrĩre-inĩ. Mũhu ũyũ ũkĩrutwo kũrĩ ngĩndũ iria ciakuĩtwo mwaka mũhĩtũku kiumia-inĩ kĩa ngĩndũ. Nĩ kũrĩmĩra wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ ũkorwo wĩtĩkia mũrũmu, wĩtĩkia ũrũgamĩte wega, tũrĩmĩre na njĩra nene, na nĩgetha tũkĩrĩkia thikũ ici 40 tũkorwo tũrikĩire wega thĩinĩ wa wĩtĩkia. Na ũndũ wa gatano nĩ ũhoro wa kũheana. Ũkaheana na tũkũheana tu kĩndũ physical, no ũhote kũheana njĩra na mahoya, ũhote kũheana na njĩra ya kuona mũndũ ona ũrĩa mũrwaru, ũrĩa wĩ korokoro, ũrĩa ona wĩ handũ wĩ hatĩka-inĩ, ũgatuĩka wa gũthiĩ kũmuona na kũmũmĩrĩria ona kũmũhe ciugo iria ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rĩrĩ Akristiano kũndũ gũtiganĩte mambĩrĩirie ihinda rĩa wĩnyerekia. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoleki diocese-inĩ nene ya Nairobi Philip Anyolo nĩ athingatĩte ateti gwĩthema ũteti wa kũhakana ndaka na mecũranie gũtungatĩra mũingĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gũtongoria igongona rĩa gatatũ ka mũhu kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi.
We want to remind our politicians that they make a country look so muddy because the politics they play is like they are playing in mud. We don't want to ask them to play proper politics. We are still a bit far towards elections 2027 to serve the people of God, to serve the Kenyans in helping them in the needs that they are so much. Fita wa Miti Mwangi, afitha wa borithi uria kuruhanitio na njuragano ya muhuri biashara George Gathu, eguikara rumande nginyagia tariki 5 mweri wa gatano, riria igoti ririgirirwo kuheana mwerekera uria cira uyu kuoya. Ni thutha wa Miti kuregana na thitango cia njuragano ya Gathu, riria egukinyitio mbere ya mucirithania Kizito Magare wa igoti nene ria Nyeri, ngero iria aragwetanio gutabanio utuku wa tariki 18 mweri muhituku. Miti eguikara rumande njera-ini ya King'ong'o, maabitha a njera iyo magithingatwo gutigirira ugitiri wake thiini wa thiku icio 75 egukorwo kuo. I fixed the trial conference, pre-trial conference, on 5th of May. PACS will file a pre-bail report within 30 days. Once I hear that your client deserves to be on bail, I will do that. If I think that they don't deserve, then I will ask that they consume the government provisions until I finish. The world is not ending. It's just prison where there are other men. You'll be put up on a purely men prison, and they will find men there who have been there some for 100 years. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna oritie Governor Johnson Sakaja ateanirie ngirimiti ya unyitaniri utungata-ini wa muingi iria marekiranire na thirikari nene. Sifuna augite egutetia ngirimiti ino nginyagia igoti-ini kuona kuringana nake ndiri na kiguni kuri aikari a Nairobi. Number 2, they have said the agreement takes force in within 14 days from yesterday. That tells you that we have under 13 days to be able to complete that public participation. I've also pointed out to you that if you read at the agreement at clause 6.2, they are saying any amendments that will arise from the public participation will be included. They are not anticipating a scenario where the people of Nairobi say we are rejecting the entire thing, you know. So, and there are other clauses in the document itself that say the parties can enter into supplemental, agreements without the participation of the people. So we are saying, shelve this thing, go through a proper process. There are legal mechanisms for you to channel money if the need of Nairobi, for instance, has been identified as unique. And Nairobi can run itself. Nairobi is not that incompetent. It is a shame that the governor says that he's a governor by birth, yet destroying the same very place that he was born in, leaving it a worse place than he found it. Mbura ya ruhuho iria iraurire hwae wa ira Gatundu ya muhuro iratigire mwanangiko munene wa kugwithia miti barabara-ini, waya cia thitima kugwirwo ni miti na gucungiriria matura mamwe matigwo matari na thitima. Mwandiki witu wa mohoro Weru wa Mwangi ni kinyitie mwena ucio na kuhunduka na riboti ino. Matura matiganite ma Gatundu ya muhuro matigitwo magitara hathara ya mbura ya ruhuho iria iraurire hwae wa ira na gutiga mwanangiko munene, bara imwe cikihingo kwa ihinda ni undu wa miti kihiri kugwa na gucihinga. Ndeto ino ya mwanangiko uyu wa kihurukanio kigioka kia hinahi ya mbura nene ni giarikia gutuhingira bara ino itu ya Gatundu South mwena uyu wa umite na guku wa Mwangi ni giatuhingira hena miti 6 uguo yagwa na niturageria muno uria tukohota kumieheria bara. Miti kugwira waya cia gutambia thitima ni ndeto iratigire matura maingi matari na hinya wa thitima na gutigwo mari nduma-ini. Ni ngubehoya ni wega kugia na lighting iria andu mamenyerete tondu ndume ino no etumaga kugia na mitunu engi. O hindi ria mbura iraira ni kugia na mist ino ni undu wa urugari uria watinda kuo na barabara ndungiona wega gutari no theri. Ni meke na ihenya mebange matahote gutucokeria thitima tondu ni ona ndakihota hatiri undu ingikihota kwa ihinda riri. Mwanangiko uyu ukirikana ni urahutirie micii igana ona na kumetharia, aikari makiuga ati matirigite kuona mbura ya muthemba ucio. Iyo tuma maomborezi tureciria turateithira uhoro wa maomborezi ni mo turariria kumbe tucoka gwitwo mucii kugekarwo atiriri mukwayo brother uyu gukongire gwaku nduguo. Okay,
ucio no waki ukirikuo no mitire to niguo kihana kuma wa Mwangi barabara yothe ndathiuruka miti yothe hingite barabara riu ndiramenya ni solution iriku batie kuoyo ni undu wa miti gukorwo ni ra gukiri uguo ritana riao ni ruhonge rwa kuhitana na mogwati thirikari-ini ya kaunti ya Kiambu rukorwo rukieheria miti iyo bara niguo kweheraniria muingi na mogwati maria mangicoka guka thutha-ini riu maru ni tondu rwa kuhora nginya miti turona ni giti miembe kigwa mugunda na ndukire mundu ke iyo ni disaster tondu gimundu gikiuga atiriri ni akihitia ni miti gukorwo ni yakohoka no riu no ibarabara ri ndegete mwehere kana munyu. Ngiribota Inooro TV kuma Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Wero wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrĩte dosi ya mbere ya dawa ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa virus ya HIV, dawa iria cingĩrĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, dawa ici ti cia kũhũthĩrwo nĩ arĩa virus ĩno ĩrĩkĩtie kũingĩra mwĩrĩ-inĩ ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Kiharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩkuo maabitha ngathĩ itiganĩte ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mamũkĩrĩte mũrigo wa mbere wa dawa ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Nakapavir. Kuringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth, dawa ĩno ti njanjo ĩndĩ nĩ dawa ya kũrigita virus ya HIV na ĩkwambĩrĩria kũheanwo mweri-inĩ wa gatatũ. The medicine works by blocking critical stages of the HIV life cycle, preventing the virus from establishing infection in the body. Its greatest advantage is that it is administered only twice a year, offering 6 months of protection per single dose. Amoth no ugĩte atĩ dawa ĩno ĩraheo arĩa matarĩ na HIV no ĩndĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ virus ĩno. It helps protect a person from getting HIV after exposure. Let me emphasize that this medicine is for those who are HIV negative. It must be stated clearly and strongly emphasize that this medicine is neither a vaccine nor a cure for HIV infection. And therefore we continue to urge all those on treatment to continue with their lifelong therapy. Kaunti cia Mombasa, Kilifi, Machakos, Kisumu na Kiambu nĩ imwe cia kaunti 15 iria ikwamba kũgunĩka na dawa ĩno kumana na ũgwati ũrĩa ũng'etheire kaunti ici wa virus ĩno. We also expect an additional 12,000 continuation doses by April to ensure that those who start the prevention injections can continue without interruption. Dawa ĩno ĩrĩheanagwo maita merĩ harĩ mwaka o mũndũ, thirikari ĩkiuga mĩtaratara nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra hatinagĩa na ithenya rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria dawa ĩno. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũbango-inĩ wa kũnyihia ũhũthĩri wa dawa mĩgũnda-inĩ, thirikari ya Kirinyaga nĩ yanjĩtie mathomo kũrĩ arĩmi megiĩ njĩra ingĩ cia kũhũrana na mĩrimũ ũrĩmi-inĩ wa nyanya. Kũringana na maabitha a ũrĩmi, ũhũthĩri wa dawa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũthũkangia wa tĩri marĩa matũrigicĩirie na no ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Boni Wathuku nĩwe ũratũtirihĩra matemo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie harĩ ũrĩmi wa nyanya, ĩndĩ arĩmi nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩragũmĩra nyanya oro hamwe na ũgunyũ mũthemba wa tuta. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaunti kũgerera gavana wa igũrũ ũkorwo ĩkĩrugũria mathomo kũrĩ arĩmi megiĩ njĩra ingĩ cia kũhũrana na mĩrimũ ĩno na kũnyihia ũhũthĩri wa dawa. Tũhete arĩmi a gũkũ education kũmathomithia ũhoro wa gũtũmĩra agrochemicals nĩguo tũnyihie ũhoro wa chemicals iria tũratũmĩra mũno mũno makĩria mwena wa horticulture, nyanya na mĩciri, na ona gũkũ mũcere-inĩ nĩ tũrenda gũkorwo nĩ tũra reduce.
na kuringana na gavana wa iguru gikiro kia urimi wa nyanya kaunti-ini ya Kirinyaga ni kiambatirite kuma kuri tani 46,000 nginyagia tani 116 mwaka-ini wa 2026, arimi makiamukira ciringi bilioni 6.9. CC wa urimi John Gachara ugite ati uhuthiri wa dawa ukoretwo ugithukangia tiri maria maturigiceirie hamwe na ukorwo ari ugwati kuri ugima mwega wa mwiri, na nikio marehete hamwe arimi 1,000 na kumahe mathomo ma uria magikorwo makihurana na mirimu ya igunyo na nyanya mataukorwo makihuthira dawa. Twina arimi umuthi, arimi aria twinao ni arimi ya nyanya, na nituraamathomithia uria mangikuria nyanya matekuhuthira dawa iria cicokaga guthukia miri ya andu kana ona guthukia kurehera mirimu arimi enyewe, na ningi tuteithiriria arimi aitu gukorwo magikuria kiria memera yao matari na mathina maingi. Koguo ni turenda kumacokeria ngatho ni uguo mokire kunyitanira na ithui. Ni tugutrain arimu 1,000 across 11 ward cia Kirinyaga county cia arimi ya nyanya, na mubango uyu to nyanya cika ni urarora kiria mimera ingi ta kahua, na oso ni turarora mucere na nyeni. Arimi magitogeria mubango maugite ati ni mahotete kuingata tugunyo mithemba ya tuta na mirimu ingi makinyihia mbeca iria makoragwo makihuthira na urimi wao gakorwo kigacira. Ukibuthagira indo cia organic ndungicemania na mirimu tondu ni indo itena ndawa, na no ure kindu kiu kinya utathambitie. Na githomo kiu kiari kiega tondu akorwo ni tuta ni twathiragia muno ni tuta tukabuthira mabeca maingi, no ri tukibuthagira mitego gutina mbeca nyingi twabuthagira. Twathoma undu wa mumera warikia gukura uria wagirirwo ni kumanenjo, twamenya ati kwina products nyingi cia organic iria ineagwo mumera na ugakura wega, na makiria ona miri ikakua nutrients iria cie thiini wa tiri, na twathoma ati tiri riria wakorwo wina nutrients njega mumera ni ukoragwa wina immunity, na twerwo atiriri thiini wa indo iria turabuthira tutige gutumagira chemicals ni undu dawa iria ina chemicals ni iratuma tucoke kugia na mathina ma mwiri. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kangai ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Macio no matemo mohoro kihinyio ukumamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini. Kahinde-ini gaka turarika mukira uria ungi wa studio tabarira-ini ya Mwegangaro kireherwo ni Ses Jonato Gikonyore, Nyambura wa Kabui na DJ Smiles. Handu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera umemereki uyu hwaini wa muthi tugitongorwo ni Regina Wanjiko wa Mwaura. Gia na hwaini mwega, njitagwo Waweru wa Nyambura.